Umuthi turakungwira thigũkũ ya Bikira Maria weyonithanirie Guadalupe, Mexico. Githomo kĩa mbere gũthoma kuma ibuku rĩa Zakaria 2:14 nginya 17. Andũ a Jerusalemu inai na mũrũhie nĩndĩroka gũtũrania na inyuĩ, ũguo nĩguo Mwathani ekuga. Ihinda-inĩ rĩu ndũrĩrĩ nyingĩ nĩigacokerera Mwathani na ituĩke andũ ake, nake Mwathani nĩagatũrania na inyuĩ, na inyuĩ nĩmũkamenya atĩ nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. Na rĩrĩ, Juda nĩũgacoka gũtuĩka igai rĩa Mwathani o kũu bũrũri-inĩ ũrĩa mũtheru. Jerusalemu narĩo rĩtuĩke itũũra rĩrĩa endete gũkĩra marĩa mangĩ mothe. Mũndũ o wothe nĩakire arĩ mbere ya Mwathani, nĩgũkorwo Mwathani nĩegũka oimĩte kũrĩa gwake gũtheru. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. We nĩwe mwĩtĩo wa rũrĩrĩ rwitũ, we nĩwe mwĩtĩo wa rũrĩrĩ rwitũ. Mwarĩ ũyũ wakwa, Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩakũrathimĩte gũkĩra atumia othe thĩinĩ wa thĩ. Mwathani Ngai arogathwo, we mũmbi wa igũrũ na thĩ. Icokia. We nĩwe mwĩtĩo wa rũrĩrĩ rwitũ. Gũtĩĩa Ngai gwaku gũtirĩ hĩndĩ gũkariganĩra ngoro-inĩ cia andũ rĩrĩa maririkana ũhoro wa hinya wa Ngai. Icokia. We nĩwe mwĩtĩo wa rũrĩrĩ rwitũ. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Kũrathimwo nĩwe thingi Maria, na nĩwagĩrĩirwo gũtĩĩo, tondũ nĩ kũgerera harĩ we mũhonokia witũ okĩire. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 1:39 nginya 47. Matukũ-inĩ oro macio, Mariamu nĩathire ahiũhĩte itũũra-inĩ rĩarĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Judea. Athiĩ agĩtonya nyũmba gwa Zakaria akĩgeithia Elizabeth. Hĩndĩ ĩrĩa Elizabeth aiguire ngeithi cia Mariamu, mwana ũrĩa warĩ nda yake akĩambarara, nake Elizabeth akĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, we ũrĩ mũrathime gatagatĩ-inĩ ka atumia othe, na mwana ũrĩa ũgaciara nĩ mũrathime. Nĩkĩ gĩgũtũma ũndũ mũnene ta ũyũ woneke kũrĩ niĩ, atĩ nyina wa Mwathani wakwa agoka kũnjerera? Nĩ amu mũgambo wa ngeithi ciaku wakinya matũ-inĩ makwa, oro ũguo mwana ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa nĩambarara ena gĩkeno. Kũrathimwo nĩwe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia atĩ ũhoro ũrĩa werirwo nĩ Mwathani nĩ ũkahinga. Nake Mariamu akiuga atĩrĩ, ngoro yakwa nĩ ĩragoca Mwathani, na roho wakwa nĩ ũkenete nĩ ũndũ wa Ngai mũhonokia wakwa. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Nĩ ũhoro mũnene mũno mũirĩtu thingi gũthurwo atuĩke nyina wa Ngai. No ona ahetwo gĩtĩo kĩu kĩa mwanya, Mariamu ndetĩire. No rwĩmbo aringithirie akiuga, ngoro yakwa nĩ ĩragoca Mwathani, na roho wakwa nĩ ũkenete nĩ ũndũ wa Ngai mũhonokia wakwa. Kũgerera kũrĩ Mariamu, Ngai agĩũka kũrĩ ithuĩ Ngai na mũndũ. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, goca Ngai na gĩkeno, tondũ nĩ aroka gũtũhonokia.
Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.